Akiari igongona-inĩ rĩrĩ, mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya gũtarana wa Gĩthũngũri William Ngotho ugĩte gũtiganĩrio kwa mwana wa kahĩĩ kwa ihinda iraya nĩ gũcũngĩrĩirie maumĩrĩra matarĩ mega onginyagia ũndũ ũyũ ũkahatĩrĩria bũrũri. Noho nĩamenereirie ndũrĩrĩ iria irĩ na andũ arĩa mararuithia anake itanya rĩao rĩrĩ kuona mbeca, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũranina bata wa kũgimaria anake. Na wakiwa hapa tutaweza kuwashika wengi na tuwafundishe tukiwa pamoja, na ili wawache mambo ya kunywa drugs na pombe ile baya, pombe haramu. Nĩ ciana nyingĩ mũno ikoretwo ikigerera moko-inĩ ma athuri a kĩama, ikaheo motari marĩa magĩrĩire, cigatwarwo mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, ikarua ũrĩa kwagĩrĩire, ta ũrĩa ithe na agukawe maruire, na maũndũ macio mothe magakorwo mena ũguni mũnene mũno na gũkindĩra mĩikarĩre na ũndũire witũ ta Agĩkũyũ. Mũnini wake mũmbunge wa Gĩthũngũri Gabriel Kago nĩacokirie kĩama kĩu kĩa athuri ngatho nĩ kũririkana mwana wa kahĩĩ, naho akoria andũ manyite mbaru kĩama kĩu kĩa athuri a Gĩkũyũ kuona ũndũ ũyũ nĩ ũgũgacĩrithia bũrũri. Tondũ rũrĩrĩ rwitũ rũthiragĩra hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ cirarua. Ciarua ũrĩa wamũtira akorwo atarĩ mũndũ mwĩhokeku akaingĩria andũ angĩ, bangi yambĩrĩria kũnyuĩrwo hau, mĩtugo mĩũru yambĩrĩria hau, rũrĩrĩ rwitũ rũgathira. Nĩ ngatho cia mwanya mũno athuri a kĩama na mũno makĩria chairman na kamĩtĩ yaku. Mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ kĩa athuri a Gĩkũyũ Kĩhiũkĩragũ nĩorĩtie atongoria othe a ndũrĩrĩ itiganĩte mahinyĩrĩrie harĩ gũthaitĩra mwana wa kahĩĩ nĩguo makorwo andũ a bata gũkũ bũrũri-inĩ. Tulikuwa tumepotea kabisa, na kwa miaka hiyo 6 tumefanya hii kazi, tumeona hao watoto wamebadilika, na ningeomba pahali popote watu wako, akina wasee tuchukue kazi yetu, akina mama wachukue kazi yao, sisi tupate kusaidia hao vijana nao akina mama wapate kusaidia wengine. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩheanĩte kĩranĩro atĩ nĩ gĩgũtigĩrĩra makĩria ma anake 500 arĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩgimara mwena wa Gĩthũngũri nĩ mamũkĩra mataro na nĩ magimara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.